Mihango ikinyete ha kwa ihinda riri. Mubi wa Chege tagwa koro gitariria ni matuhurite kabe kiharo-ini kia Moi Sports Center Kasarani. Uko nikuo shesheni cia utari wa kura cia kaunti ya Nairobi Odumo na gicigo ubunge gia Kasarani ikire na kwa ndagikeno ndigi shesheni ni utari wa kura ya gicigo kia ubunge gia Kasarani kuria mihango yothe hari shesheni ciothe cia wikia wa kura 240 hirikirire na riu tauri urakio na mathanduku mothe makire guku magitanyagwo riu maabitha a IBC makiri haria magikorwo magikiamurania hihi namba ore iragioka kana maumirira niguo makorwo magikiheana maumirira mothe gukinyiria gukia kwa umuthi ona kana mathaa mangi meguka ta uria tugitaririo hau mbere ni returning officer urio kwa ndagikeno kiambite guthie kuhuruka o hanini agietereire maabitha magikorwo magikira details ciothe igikorwo igithauranio niguo tukorwo tugikiheana maumirira ta uria matari kana preliminary results ta uria cigitagwo no kwa ndagikeno taguo ndakumenyithia hari ceceni ciothe cia wikia wa kura 240 maya mothe ni marikirire no riria tumire kana mbere ya maundu ma mothe marikirire thinashara-ini cia muthenya tukiuma uri kitaitano giki kiria kiguciririe ahuraniri 16 gituro-ini kia ubunge tukiuma muhuraniri kiumbe na kana muhurani kiumbe Ronald Karauri uyu niwe CEO wa kambuni ya Sport Pesa niyo kunnagia ta atongoretie no tugietereire maumirira nake John Njoroge urio kihadite na kiama kia UDA aikorwa akioneka tariwe ukiuma namba 2 na namba 3 ni mubunge wa ihinda riri Masiga Kuya urio rugamite na kiama kia Jubilee no macio ni maumirira maria tugukionete hau mbere no mati maumirira ma muthia hici nicio cigitagwo hihi preliminary result iria cigukorwo kana iria ginyagia riu itaritwo o tugietereire maya mothe magikorwo magituranirwo mothe kana gicigo giki kia ubunge taguo ndakumenyithia kiraguciririe ahuraniri 16 a giturwa giki kia ubunge hari wadi ciothe ithano thini wa Kasarani na hari aikia a kura 150 na makiria ma 155 aria makirikitie gukorwo magikingira thini wa irefe na gicigo giki tauria ni kia mwanya muno ni amu giticokagia mubunge itena ria keri ukirora miaka ta 39 uguo gicigo giki gitire giacokia mubunge itena ria keri uguo ni kuga Masiga Kuya kirio na gifarwo no tugitanyite hihi maumirira makihota hihi ukirehe maumirira kana mahota gukiuma undu ungi no taguo ndakumenyithia gicigo giki giticokagia mubunge itena ria keri koguo ni umwe wa mareme tugukorwo tugikimurika na njira nene na nguririkania ati returning officer ndari giikaro-ini giki ndagika-ini ino no ni ugire thutha wa mathaa meri ni ukorwo gicokereria niguo ukorwo gitumenyithia kana maumirira maya mekurekererio mathaa-ini ma thaa 9 cia utuku kana thaa 6 uguo magikorwo hihi ni marikitie ni amuginyagia ndagika-ini ino matarite hihi ceceni igukinya 100 hari 240 une turagitanya agicokereria hihi ni megukorwo magithia either makorwo magikirekererio thaa-ini kana thaa 9 cia utuku kana rucio rucini tene hau ni hihi tugitanyite tukimenye gatagati ka huraniri aya atatu aria marakioneka ta matengeranitie muno no ukorwo gikiyukia wathani wa gicigo giki kia ubunge gia Kasarani kana gicigo giki kia ubunge kana gicigo giki kia ubunge gia Kasarani wadi ciothe ithano itambite nginya gikahutia muhaka wa gicigo kia Thika Odumo na mwena wa Machakos gicigo niamu Joska kirio thini wa Kasarani na niwe hutitie muhaka wa kaunti ya Machakos koguo ni gicigo gigukorwo gikimurikwo muno na njira nene na horo wegi uthii wa na mbere hiyo rio gukorwo gikiyukia matamo ma wathani gukorwo agikimurikwo na njira no kwa ndagikeno gucokia studio o twetereire returning officer tumenyithie tukurora atinako Gamuno makiria mwaura wa ndungu ni undu wa riboti yo kuma gicigo bunge gia Kasarani guku Nairobi kuria utari wa kura uragithie na mbere kihitaitano kia ubunge gicigo-ini kiu kiria kiguciririe acindani atatu kana aria marahitaitanira giturwa giki aria makiri mbere ni atatu koguo ni tugukorwo tugithie na mbere kurumirira mihango ya utari wa kura na undu
witå Mwaura wa Ndung'u niwe ũrakirumanĩrĩra na ndeto ĩno, na hau gabere nĩ ngũkoretwo ndakũmenyithia atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ gũkorwo ĩgĩtanywo kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgĩmainie na ũrĩa maũndũ maikaire mwena wa Bomas, na harĩa mũtaratara wa ũtari wa kura ũkinyĩte mĩhang'o yothe kana hihi mĩhang'o yothe ya wĩikia wa kura nĩ ĩrĩkĩte thĩinĩ wa polling stations ciothe iria iragĩkagirio kura. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire. Ningĩ ririkana no tũrathiĩ na mbere kũng'etia icigo cia kĩrĩma-inĩ Mount Kenya, angĩkorwo nĩ Nyĩrĩ, angĩkorwo nĩ Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, icio ciothe nginya Naikuru, gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia arĩa makũhotana iturwa itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Kibra, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bataro wa Mwangi ũrĩa wambĩte hema mwena ũcio na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ũtari wa kura oro hamwe na maumĩrĩra ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtangathwo. Bataro wa Mwangi, nĩ atĩa ũngĩtũmenyithia kwa ihinda rĩrĩ? Thank you muno Mubi wa Chege ngakwamũkĩra o rĩngĩ kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra, na gũkũ nĩ ceceni-inĩ ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, nĩyo ceceni nene ya gũtara kura ciothe iria ciumĩte thĩinĩ wa ceceni itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa Upper Hill High School, na haha niho kura ciothe kuma ceceni ciothe cirakĩrehwo na cioka haha returning officer ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge agĩtongoria mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ kura ici nĩ cionganĩrĩrio wega na nĩ ciakinyanĩra kũringana kana maũndũ ithabu rĩrĩ gĩkĩhananio na ithabu rĩa aikia a kura arĩa meandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Na ũngĩkĩrona ona haha nĩ ũgũkorwo ũkĩona atĩ mĩhang'o ya arĩa marakĩrũgamĩrĩire iturwa arĩa mararũgamĩrĩire icigo ici cia gũikia kura arĩa makĩũĩkaine mũno ta maobitha arĩa magĩkoragwo kũrĩa ground, arĩa makoragwo polling stations nini, atĩ ndĩrĩrarĩka matirĩ mararĩka ũhoro wao gũkĩkwo clearance kana agĩgũyũka makĩonanie maũndũ marĩa maragĩthukĩirwo kana nĩ makinyanĩirie. No ihinda-inĩ rĩrĩ no kũrĩkĩrĩra mararĩkĩrĩra ihinda rĩrĩa tuma haha mathaa-inĩ ma thaa 11 thinacara-inĩ raini iyo yuma nene muno, no ndagĩka ĩno ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ raini iyo nĩ thiĩte na mbere ĩkĩnyihaga, na kũringana na ũrĩa tũratarĩrio nĩ returning officer ũrĩa ũkĩrũgamĩire handũ haha nĩ atĩ gũtanakĩa nĩ magũkorwo magĩthondeka na magĩkorwo makiumana rĩanĩrĩra rĩmwe rĩa gũkiuga hihi gĩturwa kĩa president kana gĩturwa kĩa governor na iturwa iria ingĩ ciothe cimathĩte kura cigana kuma ithabu rĩothe rĩu rĩa polling stations kana rĩa ceceni ciothe cia wĩikia wa kura cia gũkũ. Ũngĩrora nĩ atĩ mũno magũkorwo magĩkĩrĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrakĩhũranĩrwo mũno nĩ mũndũ wĩtwo Bernard Okoth kana Imran ũrĩa ũkĩrũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe. Ningĩ hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũragĩtwo Mwalimu Orero Peter ũrĩa nake ũkĩrĩ na kĩama kĩa ODM, na hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ nake mũhũranĩri ũngĩ wĩna tigiti wa kĩama kĩa ODM nake nĩ McDonald Mariga. Aya atatũ nĩo marakĩoneka ta makĩoete ithenya rĩa mbere, no kũringana na form 35A iria cikĩcoketio mũno nĩ kũroneka ta hihi ũrĩa ũragĩtwo Mwalimu Peter Orero akĩoete ũtongoria kana tarĩ we ũgĩtongoretie harĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Ti ũndũ tũngĩgĩkĩra mũkonde nginyagia rĩrĩa ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire kana returning officer ekĩra mũkonde ti itherũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga o Mwalimu Peter Orero agĩkorwo agĩterera gũkorwo akĩhĩtithio. Na macio no maragĩthiĩ na mbere ona arũgamĩrĩri a wadi, tondũ nĩ wadi ithano cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, na arũgamĩrĩri a wadi arĩa marakĩhũrana na gĩturwa gĩkĩ kana gĩturwa kĩa MCA nao nĩ metereire gũkorwo makĩrwo nũ wahotana nũ ũtanahotana, nũ kũingĩra mbunge ya kaunti ya Nairobi na nũ ũtakũingĩra. Koguo onao nĩ magũkorwo magĩkĩhũranĩrĩra, na kwa ihinda rĩrĩ marĩ gũkũ amwe ao no ingĩ ao matikĩrĩ gũkũ, no nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ maagenti ao arĩa makĩnanagio kana chief agent arĩa magĩũkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ atarĩ ho o nĩ mokĩte marũgame ithenya rĩao nĩgetha makorwo makĩmenya kana hihi kura ici ũrĩa ciratarĩirwo kũrĩa ũguo ceceni cia wĩikia wa kura kana noguo cirathomwo gũkũ nĩ returning officers. Koguo maumĩrĩra marĩa maratarirwo kana kura iria iratarirwo nĩcio iroka rĩu haha nĩgetha ciĩkĩrwo mũkonde na cithomwo rĩngĩ, na ciathomwo
aria makiri homa agents na huranire ituro itiganite magikira mukwandikana uhoro ucio ni wama kana ti wama ndagika itari haraya ta ndagika 20 kana 25 uguo ni tuma ceceni-ini ya wikia wa kura kana ceceni-ini ya area nene muno ya gicigo kia ubunge kia Lang'ata na iyo igitwo thukuru-ini wa rio kioikanye ta Multimedia University na kutwatigirira maabitha a wikia wa kura aria mararugamiriria ceceni itiganite aria mahitukitie kana aria mekitwo clearance mauma 68 acio nio kwa ihinda riri marikitie kuinuka na ungiringithania na mbeo na namba ya polling stations iria cie gicigo-ini kia ubunge kia Lang'ata ni ati kuga ni 68 ni kuga ati no hari na nditi ni gukorwo gicigo kia ubunge kia Lang'ata kiri na ceceni 224 ningi gacoka gikongererwo ceceni ingi igiri cia njera imwe yacio ari Lang'ata Women's Prison koguo ni ta kuga ati kuri ona nditi kana kuri ona wira muingi muno wa kuruta ungiringithania gicigo ta giki uguo na kiu kia Lang'ata koguo Lang'ata kuri ona wira makiria na tukona ta hihi gicigo giki gia Kibra kigitangatha maumirira makio mbere ya gicigo kia Lang'ata tondu ici nicio icigo igiri iria turakorwo tukirumanira nacio no ukinyiria rucini icigo ici cieri ni itanyite gukorwo cikiheana maumirira matiganite na Kenya na mwirori wa Kameme TV ni aritanyite gukorwo akimenyithio either ni MCAs kana ni mubunge kana ni kura cia president na kura kana maumirira maya mothe makinyira returning officers ni agitutariirie ndagika ingi ati we agakorwo akimanirira kuringana na giturwa kiria kirahuranirwo tondu mambagiriria na giturwa kia president gukono nginya mauge ni kura cigana ciheanitwo kuri president macoke mathie kuri governor macoke mathie kuri senator mauma hau mathie kuri giturwa kia murugamiriri wa atumia macoke mathie kuri abunge na arugamiriri a wadi koguo macio nimo tugietereire gugikorwo makihanika utuku uyu wothe na nginyagia mathaa ma rucini rucio na tutigukorwo tukieherera kana tukiima mwirori wa Kameme TV na mwirori wothe wetereire kumenya uria maundu maya maragithie na mbere no tugukorwo tukimenyithia nigetha akimenye nu acagurwo nu tanacagurwo nu kuingira bunge na nu ukageria ihinda ringi njokie mwaro kuri mubi wa Chege muno makiria Bataro wa Mwangi ni gutumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio wa Kibra uhoro wigie mihango ya utari wa kura na ningi Bataro nowe uragithie na mbere kurumanirira na uhoro wigie mihango ya utari wa kura nginya thiini wa gicigo bunge kia Lang'ata koguo no tuguthie na mbere gukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria hau gabere ni gukumenyithitie ati kamiti ya ithurano na mihaka kana mwikaririgite wa kamiti no Wafula Chebukati ni egukoretwo akihariria kurekereria ndumiriri no ndumiriri iyo ni ya kanjwo agakorwo akirekereria ndumiriri iyo muthenya wa rucio rucine thaa 4 cia rucine uguo ni kuga hihi ndegukorwo akirekereria ndumiriri kwa ihinda riri kana utuku wa umuthi ndumiriri agakorwo akirekereria ndumiriri igie uria mihango ya githurano giki mihango ya utari wa kura irathie na mbere bururi-ini thiini wa icigo itiganite muthenya wa rucio thaa 4 cia rucine no ni wega ngorwo ngikuririkania hau gabere mundu gwitwo Chebukati ni egukoretwo atangatha ati gukinyiria riu aria marakorirwo